Kameme TV. Yokia geithi mwirero wa Kameme TV miaraho ya umuthi na agakunyita ogeni tunyitanire nawe thiini wa Mohoro Gitau tumenyane mariko marahanika icigo ngurani cia bururi njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ya ciiko ni wa Ngui wa Mwangi. Tukiambiriria ni ati Renson Mulele Igonga niwe mutongoria mweru wa thitango cia muingi thutha wa kuhitithio kirogo kia umuthi thingiraini wa iregi wabici ino na gukorwa kiyukia wabici ino kurumirira kwa murwo gwake ni mutongoria wa bururi Daktari William Ruto na gucoka gukindirwo ni bunge ya bururi thutha wa guthurimwo. Mulele ehitithirio thingiraini wa iregi umuthi hinde igongona ritongorio ni President William Ruto uria muthingatite kurutira muingi wa Kenya wira hatari githutukani. Welcome you to the family of NCAJ and to assure you that we will collaborate as partners and work with you to deliver on your mandate. We believe in a shared vision of a just, efficient, and effective justice system, and one that serves our citizens with the fairness and timeliness that they deserve. As a seasoned prosecutor, you are aware that in the past, some anti-graft actions were concocted to settle scores that had nothing to do with fighting corruption. Kenyans hope, and I hope, that under your tenure, the war on corruption will not be used to settle political scores, to target persons for their beliefs, or to pressure persons to abandon their rights and principles. We expect from the people of Kenya and from myself, and I speak to you candidly, openly, that we expect nothing less. It is your duty as the head of the Office of the Director of Public Prosecution to ensure that non-partisan, uniform, consistent, and high-quality prosecutorial actions are always the benchmark of your office. Without fear or favor, without different standards for big fish versus small fish, without avoiding actions against the so-called sacred cows, you have been mandated by Kenyans to ensure that justice reigns on all equally. Tugithie na mbere ni ateikaria aria mahutirio ni waki wa demu ya Kameme 2 na aria matari mariho nginyagia riu marenda minister wa mai guku bururi-ini Alice Wahome atigithio wira ni kiria maugite ni kuremwo ni gutuithania ndugamano ya marihi ma migunda yao. Aikaria acio makoretwo magiteta ni thirikari kurega kurekereria kigina gia ciringi bilioni 4.2 na gucererwo gwacio gukimagiria guthama micini yao na iria riu irigiceirio ni mai undu uria uthiete na mbere na kuiga mioyo yao gwatini riri kurerekana mbura ya El Nino no ikorwe githandana hindi yo yothe kwambiriria mweri wa 10 mwaka uyu. Mwandiki witu Mathio Ndungu niwe tuhaririirie ripoti ino. Nĩ mwaka ũmwe na mweri kuma ndemi ya Kameme no kurikirira na mai mayo kwambia kunywa icigo itiganite ta Ruiru na Nairobi.
ona thengi ya kuninira ikaria Kiambu na Nairobi nyota munene kurikirira kwa demu ino gutigite ikaria Gatundu ya Rũgongo na Maithori kuona thirikari ndiri yarikia kumariha migunda yao iria maneanire kuri thirikari niguo kugacirithia waki wa demu ino. Makiaria marĩ na matuko ya maingĩ aikaria morotete minista wa maĩ bũrũri-inĩ Alice Wahome kuremwo kũmarĩha kuima gĩcigo mbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo maĩ kwaga kũhiriga demu ya Kameme na gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ ciaranĩirwo hĩndĩ ĩrĩa waki wa demu ĩno watabanagio. Harĩa kamũgũnda karĩa garatigarĩte marakoya maratũtarĩra na matũtarĩra gũtirĩ document matũtigĩire. Koguo no gĩtua kũrĩ hondu ngĩmenya nĩ mbeca ciaku nĩ cigana. Hĩndĩ ĩyo twagũragĩrwo na milioni 3 tũngĩenda twacecerwo na milioni 5 ĩka nĩgetha hote gũthiĩ kũgũra mũgũnda handũ hangĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũgũnda wa milioni 3 ũngĩona rĩu. Aikaria maugĩte cigana nĩ cigana na Alice abatie kũhamũrithio makĩmwĩkũĩra gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũrekererio kwa marĩhi mao. Rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũikara ũgwati-inĩ wa mbura ya El Nino amwe aingĩ ao makĩte hakuhĩ na demu ya Kameme ĩno ĩrĩa maĩ mayo makoretwo magĩkuhĩrĩria mĩciĩ o gwakĩa. Andũ arĩa makuhĩrĩirie mayo na mena guoya mũingĩ tondũ ciana ingĩhĩtie igeriete gũthiĩ gũthakĩra na hau nĩ tũiguaga guoya mũnene mũno tũkoragwo na hũnjũru mũno ciana citũ itikae kũgwa maĩ-inĩ mau. Demu ĩno rĩu ĩiyũrire yariga na rĩu ĩiyũrire yariga rĩ ona nĩ ũragĩtũkora mũciĩ nĩ ũkire nginya mũciĩ nĩ ũndũ ona ĩgĩthiĩte ona kũrĩa matathimĩte rĩ nĩ mokire maĩ maiyũra. Kĩgĩna kĩa birioni 4.2 nĩkĩo ikari makoretwo magĩtia thirikari harĩ marĩhi maikari arĩa marĩhagwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ o ũndũ ũmwe na arĩa merĩga kũrekereria mĩgũnda yao ica ikuhĩ thutha wa kũgoywo nĩ thirikari nĩguo ĩhande mĩtĩ kũgacĩrithia tabarĩra ĩno. Mũmbunge kũrũria nyitanĩire na ikari kũhoya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuoya makinya ma naihenya magũtigĩrĩra ikari othe nĩ marĩhwo mbura ya munĩko ĩtanaura gũtambĩria ikari ya gĩcigo gĩkĩ maĩ ma kũnyua mĩciĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na kũiriga demu ya Kameme ĩno kũrĩa andũ 6 makuĩrĩire kuma yarĩka. Ndirigicĩirio nĩ maĩ mĩena yerĩ gatigaitarwaga rĩ ndengeria mũtumia wakwa rĩ Thuria thutha wa kwĩrĩkana kwahoteka gũkorwo kwarĩ na ungumania waki-inĩ wa demu na ũrĩhi-inĩ wa arĩa mahutĩtio ica ikuhĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya thĩ Maikotho itagĩtiga wĩra ambunge o magĩtanywo gũthuthuria ngucanio gatagatĩ ka minista wa maĩ Alice Wahome na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Kiprono Rono arĩa marerĩkana kwaga kuonana rũheni ngucanio-inĩ cia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya athi. Nginya arĩa matigarĩte thĩinĩ wa ministry ya maĩ na the water services onao meherio arĩa magiragia mũingĩ wone maũndũ marĩa magĩrĩire na makinyĩrwo nĩ services na mbeca ciao na arĩa magirĩtie na magathĩnia andũ ana ihinda inene mũno onao matige wĩra tondũ o ta ũrĩa president augire maũndũ nĩ matatũ. Kuma demu-inĩ ya Kameme ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Tũgĩtigana na icio ndudu ya athuri a kĩama nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũteanĩria ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia kuona ũndũ ũyũ no ũthiĩte na mbere na gũthararia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na njĩra nene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Makĩaria hĩndĩ ya kũrathima na kũneana mũthĩgi wa sub-county ya Roysambu gũkũ Nairobi, athuri aya no morĩtie ũnyitanĩri wa nyũmba ya mũmbi kuona ũyũ noguo ũndũ wa mũmwe wa gũtũma gũtherema kwa aikari a gĩtarũ gĩkĩ ona ningĩ kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ndudu ya athuri a kĩama nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kũigĩrĩrĩka na gũtiganĩria ũnyui wa njohi kũrĩa namba nene yũrĩire. Makĩaria hĩndĩ ya kũrathima na kũneana mũthĩgi sub-county-inĩ ya Roysambu, athuri aya nĩ mathingatĩte thayũ bũrũri-inĩ makiuga ndudu ĩno ya athuri ĩthingataga thayũ no ti haro. Njohi nĩ ihanĩte tarĩ shetani tũreheirwo mũhunjie kũndũ guothe.
Mwirari mwende gacunga muhera ni undu wa thauti iyo gukorwo etari ho na tugithie na mbere ni ati MCAs aria mamuritwo kurugamirira muingi kuhitukira ciama ngurani thiini wa bunge ya kaunti ya Nyandarua ni meranire kunyitanira na aruna aria mathuritwo ni muingi niguo gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere na ukuria matura-ini. Mugambo wikitio ni MCA wa Kwamuru Esther Waithira hindi igongona riake ria gucokia ngatho riria riatabanirio kanitha-ini wa ACK itura-ini ria Boimani wodi-ini ya Gathanji. Mugaru na ngurani cia kiuteti rirugameire bunge ya kaunti ya Nyandarua, MCA makoretwo makioneka kugia na unyitaniri mwega hari gukinyaniria tabarira cia ikari matura-ini. Igongona riri ria gucokia ngatho ritafanitio ni MCA wa Kwamuru Esther Waithira niroricorete mbica ya unyitaniri wa atongoria kaunti ya Nyandarua. Itaitwaji lakini akiaria thutha na hindi ya igongona riri kanitha-ini wa ACK Waithira ugite muroto wake ni kunyitanira na MCA uria uthuritwo ni aikari a Gathanji o hamwe na wodi ingi Nyandarua ni gukinyania tabarira cia ukuria matura-ini. Other than kurwa physical kana gutinda tugithukia tukident image ya Nyandarua, we are very much careful ni turemenyerera muno because we know we are the biggest ambassador of branding Nyandarua thiini wa thi na thiini wa bururi wa Kenya. Keno ri ya Nyandarua ri ni tunyitanire biu tondu ni tunyitanite hamwe na twina thayu na ni twendaine na turarutania wira handu hamwe tutari na mbara. Gavana wa Nyandarua akiaria badilisha uria humbite igongona riri ni kunyitanira na MCAs bunge-ini ya Nyandarua atari guthutukania ikinya riri rigitugirio ni MCAs matiganite. Thank you muno speaker na timu yaku ni undu wa unyitaniri uria tunyitanire naguo wathurire andu ega andu ogi tondu twatwara biru citu kuria ni maciaragiriria magacithondeka na magacicokia kwa ihinda riria riagiriire na tukahota guthira mbere. Fata munene no mundu kumenya mihaka yake, ukamenya mundu uria muthure ni ari mawira maria erire andu ni akumekira kana he mawira maria tumitwo ni muingi eke. Koguo we wi mundu uria nominated ukeyeherania na munigetha mweherie bara, no wona kwina gap urafatara kuihuria ugathie ukaback MCA ucio muthure nigetha ukamwehe support na nigetha akahota kuhingia agenda yake iria athurirwo nayo na mukahota kuhingia mafataro kana kuhe andu mafataro mao maria matumite mukorwo mwi thiini wa bunge. Mwenene wao aikari hamwe na etikia na atongoria a kanitha monanite mwihoko munene wa atongoria kumakinyiria tabarira cia ukuria wa matura-ini wona mathi na mbere na kunyitanira. Partnership iria iho ni turona njega ni tondu MCA witu ni araririti wega na governor also nominated ta Esther ucio wa Roko Authority ya Development ya Nyandarua Esther Waithira ni maratwarana wega. Irifotera Kameme TV tago wahu wa Ngugi. Tugethie na mbere guku thi yothe kiririkana andu aria makoragwo na thina wa kuriganirwo kana dementia murimu uria makirio gumagira andu aria akuru. Ikundi itiganite guku bururi-ini ni nyitanite hari kambeini ya guthomithia muingi uria ciagirirwo ni kurumbuia andu aria mari na thina uyu. Ikundi ici itongoretio ni gikundi gia atwarithia a kibikibi mohete thabari ya kilomita nyingi kuma bururi-ini wa Uganda nginyagia guku Nairobi kuria macerete muciĩ-ini wa akuru uria mwena wa Kasarani itanya-ini ni ari tafania mathomo. Kuringana na gikundi ici macungirirwo ni kwambika kambeini ino niguo guteithiriria muingi thutha wa kuona uria andu aya akuru makoragwo matiganirio. Nyahururu, Nanyuki, Embu, Meru, and then finally we're here in Nairobi. Along our roads, we normally pick up causes, charitable causes to support, and this is one of them. Utafiti ambao imekuwa ikifanywa imeonyesha kwamba dementia especially tunaita Alzheimer disease imekuwa ikiongezeka na imekuwa sana changamoto kwa wanafamilia wengine kupambana na hali kama hiyo, kwa sababu ni ugonjwa wenye wakati mwingine inaonekana kama ugonjwa wa akili. Lakini sisi wenye tuko katika hii field ya medical huwa tunajaribu sana actually katika hiyo field sisi tunakuanga
train wale tunaita patient attendant, wenye tunawa train what we call basic care, ama ile care inapeana kwa ile kiwango wa chini kabisa, ama primary care. Imekuwa ni kwamba kuna a lot of stigma. Watu wengi wanaamini mtu akikuwa na dementia either umerogwa ama wewe ni normal part ya kuzeeka, which is not true. So a lot of people wakiona mgonjwa wao wanaanza kusahau, wanaanza kusema hiyo ni normal way ya kuzeeka. So changamoto imekuwa watu kuelewa hiyo ugonjwa ni nini. Hii ndio sababu tunafanya ili kuelimisha Wakenya ili waelewe. Wakianza kuona mgonjwa wao anasahau, waende wakatafute matibabu ili waweze kusaidika. People who take care of older people who have dementia, the caregivers to speak of, and those are the ones that get affected the most in this journey, because the patients with dementia are usually quite non-responsive or not aware of what's happening around them because of the function of their brain not being optimum. So now what happens is the caregiver gets burdened, they forget they have a life across them, they don't know what to do with themselves. So in that space, they actually become patients. Kajo ya athuri a kiama kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari gwetha njĩra njega cia kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njoi cia ibango na nĩguo gũthara mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ ũyũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Naftali Githinji, athuri aya maugĩte nĩ kũrabatara gũthundũrwo njĩra ingĩ tondũ kũnyita andũ arĩa mendagia njohi ici na ndawa ici gũtirateithĩrĩria, no mbeũ njĩthĩ marabatara gũikario thĩ marĩrio nĩguo metheme na meheranwo na maumano na ũhũthĩri ũyũ wa ndawa cia kũrebia na njoi cia ibango. Oriri thirikari ithiĩte na mbere na bara ya kũhukia thũgũrĩ ya njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia. Rĩu athuri a kanjũ ya kama kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari gwetha njĩra njerũ cia gũthara mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire njohi-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Naftali Githinji, gũitwo kwa njohi ĩno hamwe na gũikio ngono kwa arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno gũtirateithia, kuona ona marekio maracoka o kũmĩendia. Thirikari ĩrĩkuo rĩu, please mumenyerere nĩgetha ciana ihonokie mĩoyo yao, matuĩke kũgĩe bũrũri ũgĩe na thayũ, ũgacĩria andũ mĩaka yũkĩte mage. Thirikari nĩ ĩmenye rĩu bau barĩ ũrĩa ciana ici citũ igwĩka, tondũ generation ĩno wona yathira ũgakĩathanwa nĩ yaũ angĩkorwo nĩ mĩremi. No barĩa ndĩngĩboya mũno thirikari ũrĩa ĩngĩka rĩu ũguo akinyĩte nĩ make rehabilitation center nĩgetha magerie gũteithia andũ arĩkũ, magerie gũteithia andũ aya nini. Githinji augĩte thirikari yagĩrĩire gwaka ceceni cia ũgarũri wa mĩtugo kũrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ ũyũ marĩrigitagĩrwo na gũkorwo na tabarĩra cia kũmathomithia ũgwati wa njohi na ndawa cia kũrebia. Other counties nĩ makoragwo mena rehabilitation centers iria ibandagwo nĩ thirikari, na gũkũ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno athomeru wĩra ũcio wa guidance and counseling, nĩ mabewe recognition nĩ thirikari nĩgetha tũbote ku capture segment ĩyo ya arĩa mebote already they are too deep into alcoholism and drug abuse. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno Justus Mũnene augĩte thĩna wa njohi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri to thĩna wa arũme tu, ĩndĩ ona atumia nĩ maingĩrĩte ũkombo-inĩ ũyũ. Tũroka tũkera anake atĩrĩrĩ, tigai kũnyua njobi mũthiĩ mũkabũre mũbira, kana tigai kũnyua njobi mũthiĩ mũkarute mawĩra. However, alcoholism nĩ mũrimũ, is a disease. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kĩndũ twĩtaga separation. Arĩa already matonyete thĩinĩ wa njobi ĩyo na magatuĩka addicted tũkũmeka atĩa? Tondũ ndũngĩbota kwĩra mũndũ addicted anyuĩte mĩaka 20 ũmwĩre rĩu tiga ũmũndĩ no akuire. Rĩu mendekithĩtie o gĩcigo kĩa ũmbunge gũkorwo na ceceni ya ũgarũri wa mĩtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Kũngĩ nakuo ciĩko cia ũhogoku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete matũũra-inĩ ma Heshima wodi-inĩ ya Kiamai na gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru.
one thutha wa arumiriri ya kanitha wa Joy Praise uria uri mitanini kuma ceceni ya borithi ya Kagoto gutharikirwo ni ekina ye marari na matharaita ta mishinga na maruhio mathaini ma utuku marekesha na thutha ucio kumatunya thimu ciao udumwe na mbeca na indo cia bata. Makiaria na andiki a mohoro muthenya wa kiumia thutha wa kurikia githomo kiao, etiki acio maugite ni mahithukirio na gukomithio thi makiria ma ndagika 30 guku magithie na mbere guborwo mo makiguthithagio mitwe na maruhio niguo kuoyohio matikae gukiria mitwe ona gutuika ekina yacio ni mehumbirite mauthio mao. Walikuja kwanza kama wameingia kwa ofisi, walikuta stima ikiwa on, wakachukua keki zote huko, wakaingia huko kwangu, wakachukua simu ilikuwa hapo juu ya draw. Hata gazi hatu kujua kama walichukua, juu ni kuja kujua asubuhi nikitaka kupikia watoto chai, nikaona gazi hakuna, nikajua walichukua. Alafu tena wakatuambia ni lazima sisi tuwape chakula juu wamekosa chakula na ndio wameingia kwa hii kanisa ati kupata, hapo ndio po wameona ati watapata chakula. Kwa hivyo sisi tukawapea kila kitu. Tulikuwa washirika zaidi ya 30 na sisi wote tulinyang'anywa na tukaporwa kila kitu. Walituambia tuwapee kila kitu ndio wapate chakula za kukula. Riu arumiriri ya kanitha yo maugite ati matura make amaina utikoretwo na ugiteri wa kuigana amuti maita 5 kana 10 ciiko cia wici ikoretwo igitabanio mathaini ma utuku. Riu gugikwirwo ati kwaya gukorwo ekina yacio ni maabitha borithi au makoragwo na mishinga na amwe na nguo cia borithi guku makihitha mauthio mao niguo matikamenyeke. Hata ukiwaangalia hata venye wanasema ni shida inawasumbua, si shida. Juu unaona ni watu wenye wako na nguvu, saa hivi barua ni mingi na watu wanakuja kusumbua watu mpaka kwa kanisa. Walikuwa 4. Walikuwa na mabuduki na mapanga. Sasa sisi wakati tulikuwa tunaendelea, sasa ndio walikuja wakatuambia ati tulale chini kila mtu na kila kitu mtu wako nacho akiweke mbele yake. Sasa polisi hawaja kuwa wakifanya doria hii area heshima, ndio maana visa kaa hizi zinafanyika kila mara. Aikari agokuri maraikarana hahona nikio mahoete anene a ruhonge rwa ugaceru uteaniria kugonderera wira-ini wao na gutigirira ekina yacio ni maethanwo nao na guikio ngono nao borithi makoragwo magitabanio miriungo mathaini ma utuku. Hakika kuna hatari kwa sababu saa hii huwezi achilia mtoto atoke 6, lazima ugoje ifike 6:30 kuwe kumepambazuka tu kidogo. Omba serikali yetu hapa heshima itupee ulinzi. Kusema ukweli, hao wakora kama umefika mahali mpaka wanaingia wanakuta watu kwa kesha, wanaingia mpaka kwa kanisa kufanya mambo mbaya huko ya kupora watu. Kusema ukweli hiyo si jambo nzuri. Geri Fotera, shesheni ya Kameme TV, kuma gicigo mbuge kia Bahati, kaunti-ini ya Nakuru, Gitau wa Njeri wa Kariuki. Kugina kuo gikundi gia gutetera ethari ngui ni kiuritie kugie na njira ingi cia mwanya cia gutwithania ngucanio cia migunda. Kuringana na mutongoria wa gikundi giki Peter Tena, gwikururia kwa macira igoti-ini ria migunda ni gutumite ethari ngui mathie na mbere na kunyamarika na guikara heho-ini. Akiaria ri kaunti-ini ya Nakuru, Tena ugite migunda iria yaigitwo keheri-ini niguo kugairwo ethari ngui aya iturite na ngucanio, na imwe yao ni irikitie kwigwatirwo ni ateti na onjoria kiumbe. Gikundi giki ni kiuritie kurutithania wira kwa watho, kurutithio wira kwa watho uria uri gatiba-ini na uria ugitirite mundu kuhuthira mugunda wa muingi kwiguna giuteti. Ambiwa kwamba katika hii mwezi wa 9 na tutakuwa tumepelekwa katika mashamba yetu, na kweli tumengojea, na tungesema ambao wako katika hiyo maofisi ambao wanatumizia wanashughulika maneno ya mashamba waweza kutushughulikia, na ili watupe na wakati tuende tujenge, na ili tujenge, tulime, tujenge manyumba, tufanye mambo ambayo ni maendeleo.
tumekuwa kila mara tukijaribu kutafuta haki zetu katika mahakama, lakini ukweli ni kuwa zile National Land Commission ambayo ni ofisi ambayo inajisimamia independent, kama vile tunayo IEBC ambayo inajisimamia independent, kuna uregefu na upepetevu na alma kuingiliwa na wanasiasa, na haswa kwa katika serikali zilizopita waliweza kuhakikisha kuwa National Land Commission haikuweza kuwajibika kuweza kuweka ile mikakati katika sehemu zile ambazo ni za county level, na ndipo tunaweza kuomba kuwa serikali iweze kutathmini kuassess ilile jambo kiupya kupitia kwa ni waziri wa the Minister for Land, Housing and Urban Development wakati huu ambaye ni Mr. Zakaria. Na mwirori mwende hau ni tugwikirira gaturumo mohoro Gitau miaraho ya umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite Kameme TV muthengi wa ruriri Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira cio kuma wa ngui wa Mwangi ugie na miaraho komiega Ngai akurathime.